Praise the Lord. Ciugo cia gututongoria kihinguro kia nyumba ya Daudi ri ngakĩigĩrĩra kĩanda-inĩ gĩake atuĩke mũhinguranĩri na gũtigie mũhinganĩrĩria na ahinganĩrĩrie na gũtigie mũhinguranĩri ona atĩa. Bwana asifiwe. Rĩu reke ituĩte praise and worship nigetha matutwarithie hau hangĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwa. Salimia mwenzako umwambie it is a hymn Sunday. Tumekuja kubarikiwa pamoja. Mwambie akupatie nafasi kidogo sababu leo sio kama jana. We are alive because God has made it happen. Shangilia Bwana. Hallelujah. Mwathani we honokanagia.
shout of praise to God. Twakugana mwana tunagetumikia kwiraga wito ni agereire kiroko kio mothe tuharirie ngoro citu muyogo citu takamuhereke tugithie mbere yake murera mabatara maitu itoe Ngai ni agutuigua muiguaga ndagarurukaga kuma tene na tene Ingo njega yako oyaneo jaragia nangai ena demo tora era mafataro magwa mode Wow.
Amen. Netuoka mbere yaku Mwathani rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Netwakwambararia we Ngai wa ngai iria ingi ciothe. Netwaguteya we hinya wa mahinya maria mangi Mwathani. Netwanambararia maundu mangi Mwathani rucini ruru twacagura kumaiga thi. Na niguo tukwambararia we mwene hinya wothe. Na niguo tuguteya Ngai. Twanateya arata aitu, twanateya mawira maitu, twanateya athuri aitu na atumia aitu. Makiria moria tugutete twacirwe Mwathani rucini ruru nitukwĩyaũra gũtĩa maũndũ macio mangĩ twamatue ta mahuti ma gũte, twamatue ta mahuti matarĩ kĩene, na nĩguo tũgũtĩye Ngai, na nĩguo tũkwambararia ithe witũ, na nĩguo tuge we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ Ngai. Roho wa Ngai nĩtwakwambararia ũkoretwo tũnyitĩte guoko, nĩwe mwarimũ witũ, nĩwe mũtũteteri, nĩwe mũtũhei thayũ, nĩwe mũtuonia njĩra. Nĩtwakũinamĩrĩra Roho wa Ngai, nĩtwaiga wewe Ngai, gatũrũme ka ũthingu nĩtwagũtĩya, nĩ tondũ wa gũkua gĩkuũ gĩ gĩconoko, gũtũkuĩra, gũtũkũra na thakame ĩrĩ goro. Nĩtwaiga we Ngai, ũnene wothe wa igũrũ nĩtwaũtĩya rũcini rũrũ. Na rĩu rũcini rũrũ ĩra Ngai nĩ mũnene, ĩra Ngai nĩahotaga, ĩra Ngai nĩwe ũtũhonoketie. Thiĩ mbere ya Ngai ũmwambararie, thiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Ĩra Ngai we nĩwe wika, ĩra Ngai nĩtũgũtigana na maũndũ macio mangĩ mau twambararĩtie kũmũkĩra, mau tũtĩĩte kũmũkĩra. Ĩra Ngai nĩwe tũgũtĩya rũcini rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twaũre Mwathani ta kanitha wa mũkũyũ, twaũre Mwathani ta parish ya mũkũyũ, na nĩguo tũgũtĩye wewe wika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtuoka mbere yaku Mwathani tũkĩmenyaga tũtingĩhota gwĩka ũndũ ũyũ, tũrĩ ehia. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga nĩ kũrĩ na rũũĩ rwa thakame, na rĩu rũcini rũrũ Mwathani nĩtwakũhoya tũtobokie rũũĩ-inĩ rũrũ. Wĩtware mbere ya Ngai wĩre Mwathani akũrinde rũũĩ-inĩ rũrũ, wĩtware mbere ya Ngai mwĩre akũrinde rũũĩ-inĩ rũrũ rwa thakame, na nĩguo atuohere mehia maitũ, na nĩguo kũmũinĩra kuo mũthĩ gũtigakorwo no ta kũrĩa kũngĩ twanaina, na nĩguo kũmwambararia kuo mũthĩ gũkorwo na ngũrani, kũmwambararia kuo mũthĩ gũtũhingũrĩra maũndũ maitũ. Ĩra Mwathani atuohere mehia ma athuri aitũ, mehia ma atumia aitũ na ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Atuohere mehia maũndũ marĩa tuoneka me magigi nyũmba-inĩ yake. Ngai atũtherie, Ngai atũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ thakame ĩrĩ na hinya Mwathani-rĩ, tũthambie rũcini rũrũ, tũthambie gatũrũme ka Ngai, na nĩguo twĩtĩkĩrĩke harĩ we. Nĩtwagũtĩya ũgĩtuohera mehia na bũrũri-inĩ Mwathani, no tumĩte nja ya wega waku, no twĩyendete Mwathani, no twĩyendete kwĩhahamĩra, ona arĩa tũratongorio na ithuĩ no tũrorota arĩa angĩ. Ĩtĩkĩra gũtũtheria rũcini rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũthiĩ mbere ya Ngai tũmũcokerie ngatho nĩ gũtũhe mũthenya wa kũmũgoca.
wetware mbere ya Ngai toneri haso tureka uria tugeka twakinya iguru wetware mbere ya Ngai ndukainirwo ni aria ngioinira we Ngai we wika wetware mbere ya Ngai niguo kigoco giaku mothe gikinyira Ngai wetware mbere ya Ngai niguo kigoco waina kihutie gicuri kia Ngai na niguo atwikira maundu macio twana turerete nimo atwikira maundu macio mana tore tusambete atuhingurire mirango twana kora tuhinguriirio ahingurire andu aria maretha mawira nyumba-ini ya Ngai umothe ahingurire andu aria arwaru nyumba-ini ya Ngai umothe amahingurire amaheko mahonia thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu reke kigoco giaku kineane kwi Ngai na niguo kanua gaku gakinya mbere ya Ngai getikire kihe Ngai thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu ni twanagoca hindi ingi no mothe korokorwo na ngurani ni tondu ni rihaso tureka uria tugeka twakinya iguru thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu ni twagutia Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu Mwathani muthenya ndugukorwo tengi koina kuria tugukoinira titakongi twanaina mbere yo ni kiugo giaku kiroiga Mwathani ati no ikaraga kigoco-ini kia andu aku irio icio Mwathani ciana kuhunia na riu Mwathani rucini rwa muthi na rikorwo kigoco giki gia ukinyira ta mutarariko mwega Ngai na rikorwo Mwathani glory yaku akorwo hamwe na ithuĩ ni twarega roho wa ikabodi umuthi ni twarega roho wa kwaga glory ya Ngai ni twaukanjo umuthi Mwathani come and dwell in our midst come and dwell in our midst oh Lord come and do that what you are able to do dear Lord come and open those doors dear Lord come and heal us oh Lord come and heal our marriages dear Lord come and heal us as we serve you mighty God thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Mwathani moini wa rwĩmbo-inĩ tĩakoiga atĩrĩ atĩ rwĩmbo nĩ kĩhati tũngĩkĩroina wega rwaringa ciama rũciinĩ rũrũ rwĩmbo nĩ kĩhati ithuĩ tũkũroina wega nĩ tũramenya ciama na morirũ na cigũtuma thutha Mwathani kĩgoco kĩa ũmũthĩ nĩ gĩgũkorwo kĩa rũri kĩrĩa tũkĩraga andũ hĩndĩ ĩrĩa twagocire Ngai hĩndĩ ĩrĩa twaitũrũrire mbere ya Ngai nĩguo tũhingũrĩire maũndũ maitũ nĩguo twĩkĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mweri wa kenda nĩ tũthiaga gũthurana kanitha-inĩ wa PCA nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai twĩrira nĩ tondũ arĩa makoretwo magĩtũtongoria ikundi-inĩ district-inĩ na tuohere ona ithuĩ nĩ harĩa tũmorotete tucoke tuhoere Ngai athure aria arenda gutungata nao na ti aria ithuĩ turona na maitho wetware mbere ya Ngai nĩ tondũ watongoria aria makoretwo ha mweri wa kenda tũgĩthiĩ gũthurana Ngai ethurĩre ndungata ciake tũtikae kuorotera Ngai atuorotere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũu district-inĩ yanyu nĩ kũrĩ na ndikoni mwakororete gũthira hera nĩ ũndũ wa ndikoni mũhoere nĩguo akinyanĩre ũrĩa Ngai endete na akinyie district ũrĩa Ngai endete kau gĩkundi-inĩ ũratungata nĩ kũrĩ na chair na vice chair na secretary vice secretary ona treasurer na kũngĩ kwĩna organizing secretary nĩ tũkwĩrira mehia macio mothe Mwathani nĩ tondũ agũkorwo tũtongoretie andũ aku nĩ kũrĩa Mwathani twanamahĩtithia nĩ kũrĩa Mwathani twanarega gũkũrũgamĩrĩra tuohere rũciinĩ rũrũ Jehova Ngai arĩa twanatongoria mwaka ũcio ũrathira tuohere gatũrũme ka Ngai tũtherie Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na arĩa tũtongoretio Mwathani kiugo kĩroiga ithuĩ tũmanyitagĩrĩra arĩa matũthurĩte na mahoya Mwathani ithuĩ rĩngĩ twanaga kũmanyitĩrĩra na mahoya twanamaikarĩrĩra thĩ twanamorata na tũnua na maitho tuohere rũciinĩ rũrũ Ngai tũtherie rũciinĩ rũrũ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na rĩu Mwathani arĩa ũrenda kũruta wĩra nao wethurĩre Mwathani macore rũri rwaku Mwathani na nĩguo rĩrĩa tũrĩthiĩ gũthurana ithe witũ ũrĩkorwo nĩ ũrĩkorwo woratete ndungata iria kwenda kũruta wĩra nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia ithe witũ baba wĩ Ngai mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrwo na rĩrwambarara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amen amen nĩ tũkwĩra Ngai atĩ ithuĩ atarĩ ho tũtirĩ ho ithuĩ tũtingĩhota ona ta parish tũtingĩhota na tondũ wa hau Ngai atũkinyithĩtie reke tũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩwe ti ithuĩ o ithenya rĩake
ambarara ithuĩ twagwo ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Ngai nĩ ũndũ wa parish ĩno itũ, atũheire parish ihinda ta rĩrĩ akĩmenyaga, agĩtũhe mũtungatĩri Reverend Isaac Mĩgua akĩmenyaga, agĩtũhe elders 16 akĩmenyaga, agĩtũhe admin akĩmenyaga, agĩtũhe youth coordinator akĩmenyaga, agĩtũhe evangelist Mashari akĩmenyaga. Ĩra Ngai nĩ ũndũ wa parish ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho tuĩka mũrĩithi wa parish ĩno Mwathani, na kũrĩa twanerĩithia ithuĩ twĩ ta members, kũrĩa twanerĩithia twĩ ta parish Mwathani, oya ithenya rĩaku ũtũrĩithie Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa guũrio wa mũthĩ, nĩ twakũnenehia Mwathani, nĩ twaiga wewe Ngai ũgĩtũtwara ikinya rĩu rĩngĩ, ũgĩtũhingũrĩra kĩroho hau hangĩ ũrĩa tũbatiĩ gũikara Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 6:14, Daudi ainĩire Ngai nguo cia mwĩrĩ wake ikĩohoka. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rũcinĩ rũrũ nĩ tuoka mbere yaku nĩ tondũ wa nguo iria twehumbĩte Mwathani, nĩ twehumbĩte nguo cia ũru, nĩ twehumbĩte nguo cia gũcambania, nguo cia kũmenana, nguo cia muku, nguo cia gũkorwo twĩna irathi, nguo cia maũndũ ma andũ eyendi. Twaũre rũcinĩ rũrũ tũgĩkũgoca Mwathani, nguo cia mwĩrĩ cingĩaga kwahũka kuma-rĩ, nguo cia maũndũ marĩa tũtitikanĩtie-rĩ cingiuma rũcinĩ rũrũ Mwathani tũkũgoca ta tũtarĩ twakũgoca. Nĩ tũramenya Mwathani ĩngĩkorwo ensemble ya kwĩnyihia, ensemble ya tũrenda kũrĩithio nĩwe, tũrenda gũtongorio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaũre Mwathani rũcinĩ rũrũ, twaũre maũndũ macio managirie tũkũgoce, twaũre maũndũ macio managirie tũtwarane nawe, twaũre maũndũ macio twanatiga nja wa kanitha na rĩrĩa tũkuma tũkũmoya. Na rĩu rũcinĩ rũrũ tũmemenderemo Mwathani, tũmemenderemo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa ũini Mwathani, praise team na kwaya, church school na brigade Mwathani, rĩrĩa rĩothe manatongoria kũina Jehova Ngai wega na ũtugi waku ũromoimaga thutha, tũnue tũrongera ta mĩrũri Mwathani, na rĩrĩa marĩtũtongoragia ũkagocwo, kĩgoco gĩkĩ gĩgũkinyĩra ta mũtararĩko mwega. Na ithuĩ Mwathani maũndũ maitũ tũkohorithio, kũrĩa kwĩ ndumo ũkarehe ũtheri, kũrĩa kwĩ mĩrimũ ũkahonia Mwathani, kũrĩa biacara itarĩ customers ũkarehe, kũrĩa tũraremwo nĩ gũgũtungata ũgatwĩgwo gũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, Paulo na Sila-rĩ nĩ maikirio korokoro, nĩ makũgocira, nĩ makwambararirie, nawe ũgĩthingithia mũrangĩri akĩruta rũhĩa yũrage, rĩrĩa okĩrire akĩona mĩrango mĩhingũku korokoro-inĩ iria ciothe tũrĩ, tũthingithĩrie rũcinĩ rũrũ na kĩgoco, tũthingithĩrie na kĩgoco Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuohorithie Mwathani, tuohorithie nĩguo tũhote gũgũtungata, tuohorithie nĩguo tũhote gũgũthiĩra, tuohorithie nĩguo tũhote gũkũrutĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũngĩũka mbere yaku twagweta athuri aitũ na marĩtwa, twagweta atumia aitũ na marĩtwa, twagweta ciana citũ na marĩtwa, aciari aitũ na arĩa tũciaranĩirwo nao, no nĩ ũndũ wa kĩgoco kĩa ũmũthĩ-rĩ twaigua tũtikũgweta, kĩgoco gĩa gũkinyĩrĩra-rĩ ũgwĩka marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twoiga nĩ ũhotaga, nĩ ũkinyanagĩria Mwathani, no ũngĩaugĩte mũthenya wa mũthĩ nĩ ũgakinya mũkũyũ atĩ tũkorwo no kũina gwĩ gwika, no ũngĩaugĩte na githĩ tiwe Ngai wakinyanĩria. Nĩ twakũnenehia, nĩ twoiga wĩ Ngai. Mwathani, mahoya marĩa mahoetwo nĩ ndungata ciaku rũcinĩ rũrũ nĩ twamahitha thakame-inĩ ya Jesu, nĩ twaria hĩgĩrĩrĩ cia mwaki, nĩ twerathĩra, nĩ twoiga matikoiywo nĩ ngoma, nĩ megũgũkinyĩra ta mũtararĩko mwega, watũcokeria nja nĩ tũrĩgatha rĩtwa rĩaku. Nĩ twoiga we wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twahoya na twacokia ngatho. Kĩo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 3, tũinĩre Ngai tũgĩtaranaga na nyĩmbo, igembe, indo ciothe cinagĩrwo Ngai. Kanua gaku wambararie Ngai na mũgambo wa kanua gaku, na arĩa mena kĩnanda mahutie na kĩnanda kĩu, gĩgoco kĩu gĩkinyĩrĩre Ngai, nake mũndũ eyugĩre na kanua gake. Ũngĩhota kũhũra rũhĩ ũhũrĩre Ngai 1 2 3. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwambararia, nĩ twoiga we Ngai, wambararie twa igũrũ, wambararie twa igũrũ.
nĩũhotaga in Jesus name. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ero cionge ũmũthĩ gũtirĩ gũikara thĩ. Gũtirĩ gũikara thĩ ũmũthĩ, kwoguo rũgama na magũrũ maku, tũheo nyĩmbo igĩrĩ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere.
hurire Jesu ruhi rwega ni tondu wa hau atukinyithitie. Hallelujah, hallelujah. Ni muraigua ria gwe kwega. Nyimbo ici cia hymns ni ikoragwo na guorio munene muno na ni ciekaga maundu manene. Hallelujah. Tondu andu aria maciandikite ni matongoretio ni roho wa Ngai na nikio turaigua guo turaigua na Ngai witu hamwe na ithuĩ na nitũĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Watoto wote tuje hapa ni tondu ni hindi ya kuhoera ciana. Nake Alice mwalimu wao wa Sunday school no gututongoreria rwimbo rwa gwita ciana nigetha mahoerwo. Nienda twana tuothe twendete na ngoro na twakũtũkana notatomwe twa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nienda twana tuothe nienda gũtũrathima na tũtũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nienda twana tuothe nĩagacoka gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩagatũhe handũ hega igũrũ. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nienda twana tuothe nĩatwendete na ngoro. Twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Nĩtwatigire kugaga twana twerũ na tũirũ na twa red and yellow, black and white. Tondũ rĩrĩa maũndũ magĩthire magĩcenjagia nĩguo twĩkire statement iyo nĩ racist. Ndio tugaga twana twa kũndũ guo. Twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe Jesu. Ni wakati wa kuomba pamoja na watoto na ni asante kwa sababu watoto walikuja katika nyumba ya Bwana. Wewe na mwana hau no wega ũmũrehe tondũ ndangĩhota kwĩrehe. Akona yakota kwĩrehe akĩrĩ haha mbere na nĩguo tũhoe hamwe ona tukimaneanaga kwĩ Mwathani. Nasi hata watoto wako nje tafadhalini mkubali ndio tuingie tuweze kuomba pamoja. Ciana ciothe nĩndĩrona ciana irĩ kũrĩa thĩ. Please, this is a solemn moment. It is not good when we have this moment and you have children playing outside. Waletwe wote tafadhalini. Nikio kanitha wamũrire ihinda rĩrĩ tondũ nĩ rĩa bata mũno na nĩguo tũthiĩ tũkĩneanaga ciana citũ he Mwathani tondũ no hena ũhitho ũrĩa mwega. Tumbũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie ithuothe wĩtĩkio wa atũmwo tũkuga na Gĩkũyũ ciana nĩtĩkĩtie Ngai mwena hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire hundu wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩgetie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kwoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mchungaji. Twana toto mwenete Mwokozi einyue we manaye make magadera tanjata otaya kiware nagwamaga nĩ tũkwenda kũneana twana tũtũ ũheanĩte nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ngai
Ũgatũheana kũrĩ aciari atuo, ũgatũheana bamĩrĩ-inĩ iria tumĩte, na makĩria ya mothe ũgatũheana thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩgetha twana tũtũ tũtuĩke managĩ maku, managĩ ma gũgũkenagia, managĩ ma gũtũmaga rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo ona rĩkĩrĩrwo. Na tondũ Ngai nĩ woigire thĩinĩ wa tũnua twa twana nĩ ũgekĩra ũhoro wa gũkũgoca, mũthenya ũyũ wa gũkũinĩra nyĩmbo icio cia gũkũinĩra Ngai, ĩtĩkĩra gwĩkĩra tũnua-inĩ twa twana twitũ nyĩmbo cia gũkũgocaga, ona rũrĩmĩ rwa gũgũkumagia mahinda me mothe. Kĩrathime ciana citũ nyinyi-inĩ wao, nĩgetha magĩkũra makũre o ta ũrĩa we Jesũ wakũrire. Tondũ wakũrire ũkĩnenehaga, tũma andũ aya ciana ici ikũre ikĩnenehaga na ikĩgĩaga na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona arĩa mahinda maya mangĩkorwo marĩ arwaru, nĩ twakũma mĩrimũ ĩyo yothe na twamĩagithia kĩene igũrũ rĩ ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We Jesũ wakũrire ũkĩũhĩgaga, twagũthaitha ũhande thĩinĩ wa ciana ici mũthingi wa gũgwĩtigĩra, nĩ tondũ nĩ tũĩ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gũgwĩtigĩra we Ngai. Twagũthaitha ũhande thĩinĩ wa ciana ici ũnyinyi-inĩ ũyũ Ngai mũthingi ũcio wa gũgwĩtigĩra, mũthingi wa gũkwenda, ona mũthingi wa kwĩruta harĩ we, nĩgetha meciana matuĩke magongona marĩ muoyo maragũkenia. Jesũ akũrire ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Twahoera ciana citũ cia parish ĩno, ona iria ingĩ ciothe itarĩ cia parish ĩno na nĩ cikaraga matũũra-inĩ maya maitũ. Ngai mwega, ũtũme ciendwo nĩwe, ũtũme igĩe na kibali harĩ we, ona ũtũme cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe mahinda me mothe, na cietĩkĩrĩka nĩwe. May you give them favor before men. Ketha ciana ici Ngai o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte, Thaburi 112 mũhari wa 2, te ciana cia andũ arĩa athingu igatuĩkaga o ing'ara bũrũri-inĩ. Twagũthaitha ciana ici irotũĩka o ing'ara kũu mabũrũri-inĩ maikaraga, kũu mĩciĩ-inĩ, kũu macukuru-inĩ, kũu matũũra-inĩ, na kũrĩa guothe ciana ici ũgatũma irũgame. May you cause them to shine. Twamarathimithia kũrĩ we Ngai, na twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtũũranagie hamwe nao. Kĩreke Ngai tũkũinĩre hamwe nacio, tũkũinĩre tũkũrehere mũgambo ũmwe, nĩ tondũ ithuothe hamwe na ciana ici ciĩna mĩaka mĩnini, ithuothe ona ithuĩ akũrũ ũtwĩtĩte ciana ciaku. Kĩreke Ngai mũthenya ũyũ hamwe na ciana citũ umuri wothe twĩ naguo tũkũrehere rũgoco rũngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahoya. Amen. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya. Aro, na ciana itirathiĩ irathi-inĩ ũmũthĩ, tunakaa na wao. Kwa hivyo watoto hakuna kwenda madarasani, tunakaa huku kanisani tumwabudu Mungu pamoja. Kwa hivyo find your seat somewhere, wengine wanaenda juu, muende huko. Tũrũgame ithuothe tũine he maguta tawa-inĩ njakanage, nĩgetha tu usher in our session clerk. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkĩe. Inai Hosana, Inai Hosana, Hosana Godamaki Wadamaki.
mababaine uherete hehejaga ginyagoge inai hosana hosana mudhamaki wa dhamaki inai hosana hosana mudhamaki ohedayo goroine hurukage ohedayo goroine dahoya ohedayo goroine hurukage enake jeswagega choka wake inai hosana hosana mudhamaki wa dhamaki inai hosana hosana mudhamaki ohewe dogoroine nyedanage ohewe dogoroine dahoya ohewe dogoroine nyedanage eswagega shoka wake inai hosana hosana mudhamaki wa dhamaki inai hosana hosana mudhamaki egikeno goroine gogocage egikeno goroine dahoya egikeno goroine gogocage ginyagoge inai hosana hosana mudhamaki wa dhamaki inai hosana hosana mudhamaki. Wacha tumpigie Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Choir and the worship team, no muikare thĩ hanini, mũgũcoka mũke. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nĩndamũgeithia mũrĩega. Nĩngũoya kamweke gaka handũ-inĩ ha kanitha wĩ mũgima wothe tũtongoretio nĩ mũtungatĩri na succession. Ndĩmuoya kamweke gaka ndĩmũkaribishe inyuothe mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani. Karibuni nyote na tugaga everyone is special. Nĩngwenda handũ-inĩ ha on your behalf and on behalf of the others, welcome your neighbor and tell him or her that you are special. Yes, karibu. Tabida oe ndũrageithania. Umuthi is a great day na nĩ tũkenete na tũgacokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ nĩ twatongorio nĩ praise team na choir na nĩ tũkĩrĩ ho tũga celebrate hamwe this day, the hymn Sunday, and it's a great day with a great message na nĩ tũrahunjĩrio no nyĩmbo icio no tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa choir na hamwe na our praise team, and we say God continue blessing you for serving God mightily. Let's appreciate our choir team and praise team for the good work. Na nginya ciana tukiri nacio gũkũ, koguo is a unique Sunday, na even the first Sunday first service tuma na our youth. Muthenya wa Sunday coming 28th September nĩ tũgatongorio nĩ Women's Guild. Nĩ tũrĩ na launching ya Girls Guild Fellowship. Koguo our Women's Guild mathiĩ na mbere gũkĩharĩria na tũgakena nĩ ũndũ wa gũkorwo mwanjĩrĩirie that fellowship, Girls Guild Fellowship. Koguo nĩo magatongoria mũthenya wa Sunday.
Nĩ tũrathi tũkĩrĩkagĩrĩria mwaka na ta mũtugo nĩ tũkoragwo tũkĩandĩka annual report, koguo ikundi citũ our parish groups nĩ ikũrio i-submit their annual report nĩgetha tũhote ku put up a parish report. Koguo nĩ kuma January nginya end of this September our parish groups ikorwo ciandĩkĩte report ĩyo. No kũratanywo nĩ gũkagĩa na auditorial visit 11th of October na ikundi citũ no ikũrio cithiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria na ku-update our minute book, the minute books na cash book. Gĩkundi kĩa PCMF nĩ kĩrathi na mbere gũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa rite of passage kana rĩrĩa tũkoragwo twĩna irua rĩa ciana cia tũhĩ, na mũthenya ũrĩa ũtanyĩtwo nĩ kuma tarĩki 9 wa mweri wa November nginya 22nd November. Koguo aciari arĩa mena ciana ikinyĩte hĩndĩ ya gũtwarwo irua-inĩ kana program ya rite of passage, forms nĩ cieho na no kuoya form thĩinĩ wa office ya parish na waihũria nĩ details nĩ gũkorwo cikĩrĩ hau. Mũthenya wa ira PCMF no mararĩ na retreat kũrĩa mwena wa Naivasha na tũgacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ marathire na maracoka. There were over 89 members who participated in that retreat. Let's appreciate the PCMF for that good work. District fellowship muthenya wa Wednesday, district fellowship muthenya wa Wednesday nĩ tukagĩa na exchange of preachers magakorwo makiuma district itiganĩte. Riverside, Mr. Gathogo no kahujia kũu. Mr. Gathogo akoragwo akiuma Zion district. Bethsaida district ũrĩa ũkahujia nĩ Phyllis Wambui from Canaan district. Bethlehem district ũrĩa ũkahujia nĩ Haron Waweru from Ebenezer district. El Shaddai ũrĩa ũkahujia nĩ Agnes Kamunya kuma Bethlehem. Goshen district ũrĩa ũkahujia nĩ Zipporah Mwaura from Bethel district. Berea district ũrĩa ũkahujia nĩ Lea Duati kuma Bethsaida district. Tumaini district Naomi Thade no ũkahujia na akoragwo akiuma Shalom district. Bethany district nĩ Patrick Kenyua no ũkahujia from Goshen district. Reri district preacher nĩ Esther Kamande na aumaga Berea district. Canaan district nĩ ũrĩa ũkahujia nĩ Nancy Muiruri from Riverside district. Shalom district preacher nĩ Samuel Degwa from Bethany district. Birishiba Eric Mugi from Red district. Ebenezer district preacher nĩ Jacqueline Mutiga from El Shaddai. Zion district Pauline Mwangi no ũkahujia from Goshen district. Na Bethel district preacher nĩ Susan Mwania from Zion district. Nĩ tũrĩ na chairman wa church school nĩ akũdonataga an adult wheelchair no nĩ anjĩra already he mũndũ from the first service onanirie interest gwĩciria hakĩrĩ hega gũkorwo he mũndũ ũteithĩkire. Ebenezer district members ya Ebenezer district nĩ makũrio matithie macemanie harĩa at Leopold car park nĩgetha mahote kwaranĩria. Members are Ebenezer district immediately after service ĩno. Members a Goshen nĩ marĩ na fellowship mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thaa ikũmi na nĩ kwa Margaret, mũciĩ kwa Margaret kana kwa wa Mwangi. Macio nĩ mũtuma namo na sorry nĩ harĩ na ngatho icoketio nĩ family ĩmwe kuma kũrĩa Bethany na rĩ na ngatho cia Dr. na Mrs. Kenyanjui. Maracokia ngatho nĩ ũrĩa mũkoretwo mũrũgamĩte nao mũkama support nginya mahoya-inĩ rĩa merĩga gũtigwo nĩ baba wao. Nĩ tũĩ hakoretwo hena cira wĩ igoti-inĩ tondũ baba wao matigire 20th November 2024 na cira nĩ ũragĩthirire na marahota gũthikana. Koguo nĩ macoketie ngatho nĩ support yanyu na makaheana kĩheo kĩa ciringi 4,000. Asanteni. God bless you as we continue with the service. Amen. Let's appreciate the session clerk. Rĩu hau hangĩ tũgwĩta Elder Timothy nĩ ũndũ wa kũhoera iheo. Karibu Elder. Twĩkĩrĩrwo hymn number 427. Bwana asifiwe. Our deacons moke na
This time tukuina turugamite hau turi koguo. Where are the deacons? Deacons, tafadhali tuhiuhe. Console. Na twarĩkia ũguo twarĩkia deacons marĩkia kwara raini haha tũkwambĩrĩria mwena ũyũ tũthiĩte ũguo tondũ tũtikwaria tũgĩka atĩ nĩ kũina tũkũina tũke ũguo nginya tũrĩkĩrĩrie mũico ũrĩa deacons koguo mabange raini haha Riverside aya rĩu tũcoke tũrũgame na igũrũ ithuothe mena tithe moke, wale wako na tithe tafadhali moke, nenda tuhoe hamwe.
Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ twakũgatha na nĩ twagũcokeria ngatho, twakwambararia ona twagũkumia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thank you nĩ tondũ wa iheo ciothe Mwathani iria ũtũheaga. Mwathani nĩ ũtũririkanaga ona rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ na rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ. Na rĩu mbere itũ Mwathani nĩ harĩ na iheo iria ciarehwo nĩ ndungata ciaku. Imwe Mwathani nĩ cia ngatho Mwathani, iria ingĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, ona iria ingĩ no mũhothi Mwathani o wa kwĩyendera. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa moko mothe matambũrũkio Ngai witũ nĩgetha marehe indo ici cirĩ mbere itũ Mwathani. Tũkwenda gũcitega mbere yaku Ngai, tũkĩhoya ũtuĩke wa gũcirathima, ũtuĩke wa gũcitheria, ona ũtuĩke wa gũciamũrania na iria ingĩ twatiga Mwathani. Ngai witũ ona arĩa marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani, ona Mwathani tũgakũhoya o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte Mwathani atĩ no ũrĩtũhingũragĩra ndirica cia igũrũ, ona nĩ ũrĩtũkũmagĩra cianangi, na Mwathani nĩ ũrĩihũragĩrĩria makũmbĩ maitũ. Twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa Mwathani arĩa othe maheana Ngai, arĩa makorwo mahinyĩrĩrĩkĩte ona makanyamarĩka thĩinĩ wa ngoro ona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, ona ũtuĩke wa kũmaririkana. Ici twagĩcineana nĩgetha ikarute wĩra waku wa kũgocithia rĩtwa rĩaku, na iria Mwathani twatiga nacio ũtuĩke wa gũcirathima. Ithuothe nĩ tweneana harĩwe nĩgetha ũtũtongorie na ũtugi waku na wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ ũtumumu ĩhingũka maitho. Nĩ ũtugi wanyonirie wĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Mogwati-inĩ maingĩ mũno, ona momagerio, no ũtugi ũcio wiki nĩũkakinya gwaku. Mwathani-nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, nĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Na ũtugi watũkinya ithuĩ nĩtũgakenaga, tũkĩgocaga tũrũme miaka ngiri ngiri. Hallelujah. Tũgĩe na ihinda rĩa gũikara thĩ nĩgetha rĩu tũigue kiugo kĩa Ngai gĩgĩthomwo. Karibu Alice, no gũtwambĩrĩria.
Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Mathayo 7 kuma 7 nginya 8 na niĩ tũgũthoma na inyuĩ. Njĩtagwo Aninya Gũthiĩ wa Kĩnyanjui. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Rekei tũthome. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Mwathani arathime ithoma rĩake, narĩo rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma rĩake rĩrauma mbuku ya Atumwo 16 kuma 25 kinya 30. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Martha, na Kristo nĩ mũira wa ngoro yakwa. Ndĩ mũhonoko rũcinĩ rwega, na nĩndĩracokeria ngatho nĩ gũkorwo ndĩ matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Kei twambĩrĩrie hau 25. No rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga. Nĩ kũhoya mahoya Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo. Nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. 26. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenya o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩgatuĩka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro, na ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigaria hanini eyũrage. Nĩ kwĩgereria atĩ no gũkorwo andũ arĩa ohe nĩ morĩte. 28. Ĩndĩ Paulo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩĩke ũũru, nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ ho. 29. Nake arĩkia gwĩtia matawa, akĩgũthũka na thĩinĩ, akĩinainaga nĩ guoya, akĩgũithia thĩ harĩa Paulo na Sila marĩ. 30. Agĩcoka akĩmoimia nja, akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ twakinya kahinda karĩako nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Esther Wanjikũ, rwĩmbo hingo ĩkirie gũthira. Tũrũgame. Agonos,
tuhoe. Nĩ ma Ngai nowe twagĩrĩire nĩ gũcũthĩrĩria, niwe twagĩrĩire kũroria maitho maitũ harĩ we, nĩgetha ũndũ wothe ũngĩona ngoro-inĩ citũ ũtarĩ mũrũngĩrĩrĩku, kũgerera kwĩ hinya waku ũrĩa wonanirie thĩinĩ wa mũtharaba rĩrĩa warĩ ho, nĩgetha ũtorie mahinya mothe marĩa mahĩngĩcaga mũndũ. Mwathani, ngoro citũ irũngwo na ithondekwo na inyorokerio ho. Kĩaria na ngoro citũ mahinda maya tũgũkira, aria na maroho maitũ tũtuge na ũtugi waku wa igũrũ, ona tũtungate na ciugo ciaku njega cia mbuku yaku. Gĩtũtherie no tũrathime no twarĩrie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Tuketi. Nĩhonokete Jesu Kristo nĩ Mwathani na nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa, na ningali na sema nishike na mkono wake aniongoze kwenye milima, kwenye bahari, kwenye dhoruba yoyote ile. Ningali nanyosha mkono wangu ili Mungu anielekeze na aniongoze katika safari hii. Praise the name of the Lord. No wega kumbũra atĩ rũgendo rũrũ ti rũhũthũ, nĩ rũkwenda mũndũ wĩnyitithanĩtie na Kristo nĩgetha agĩe na ũtorania. Na kwa hivyo ninataka kuwa huyo ucio ndipendaga na hinya wa Ngai guo wiki, na nĩgetha ndeithie gũtorania thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Tunayo familia yangu tuko nayo. Lea nĩngũkũria ũgeithanie mtu wangu vizuri, asalimiane. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndĩ mwega, nĩhonokete. Jesu nĩ Mwathani. Nĩanjigĩte ndĩna thayũ na kĩĩrĩgĩro kĩa mũico wa matu-inĩ, ngatua matua magũtũũra harĩ we, tondũ harĩ we hena thayũ na maũndũ mothe mega. Amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu kama familia. Tunashukuru Mungu. God bless you. Yes, thank you. Na tunafurahi hata kwa umbali ule Mungu ametuelekeza na kutushikilia. Today is singing Sunday. Na nĩtũkwĩranaga haha na tũkera mwana Timothy mũthĩ mekuona maũndũ maritũ tondũ mamenyerete kũina rwĩmbo rũmwe. Rĩu mũthĩ mainire, nĩ ndĩrona no tũmaĩ maretia. Mahũrĩre irũhĩ mena praise team. You are doing it well. We thank God for you people. Na nĩ mũngĩratwĩrĩte, nĩ mũngĩratũhithũrĩirie the theme color ya green, tũgĩũke na green. You look smart. You are smart. Mahũrĩre karũhĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka gũsmartũka. They are very smart. O toguo nyĩmbo iria maratũtongoria nacio tũretĩkia atĩ nĩ nginyanĩru na nĩ njega harĩ Ngai. Na kũina nĩ kĩndũ kĩa bata na nĩ kĩndũ kĩa goro. It soothes the heart. It encourages somebody. Na nyĩmbo nĩ biblical. Cianjirio hĩndĩ ya Musa, maringa iria-inĩ itune, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩekire tiga Miriamu kuoya ndarama ainĩre Ngai na akĩmũgoca na akĩmũkumia, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ atigagwo naguo ona ũrĩa ekĩirwo nĩ Ngai tiga gũgĩitĩka mbere yake na kũmũinĩra na nyĩmbo na thaburi. Ibuku rĩa thaburi nĩ combination ya nyĩmbo nyingĩ ciainagwo nĩ andũ thutha wa kuona mawĩko na monene ma Ngai. Kwa hivyo singing is biblical. Na indo iria ciothe Ngai ombire nĩ imũrehagĩra rũgoco, no kĩo
Jesu erire andu mungikigiria twana tutu tuine na tugoce na mungiaga kunyinira ni ngatha mahiga meke atia manyinire. Ona riria tuiguaga nyoni ikiina mititu, ona miti ikihurutana, ruhuho tutonaga tukona effect yaruo, na rimwe tukaigua ruhuranite rukahana ta rurahe miti a tune of a kind. Gwiciria umbi ucio ni ukenagia Ngai hindi iria migambo iyo irakinyira Ngai witu. Na koguo ithuĩ tukihetwo guorio cio, we need to instruct ourselves to sing, to worship, to praise him and also to honor him. Nyimbo ici citu tuinagira Ngai nacio ici, ona cio nĩ nyimbo ciainirwo nĩ andu amwe makahetũkĩra moritũ-inĩ maritũ mũno, na me ũritũ-inĩ ũcio me mũico-inĩ wao gũkaga kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkĩka thĩinĩ wao tiga marahũkire mbere ya Ngai wao mamũgoce na mamũkumie. Again, we also say, horo wa ũini, it is the eternal ministry the Lord has provided to his people. Tũgatũra tũgocaga Ngai matukũ matarĩ mũthia. And therefore what we do in singing, we align ourselves into that eternal ministry. Kuhujia ngoko tuhujagia, we can only preach when we have energy to do it. But worship is an eternal thing, is an inherent thing in us. Inavatare tusukume na tutindike. Negatha mathaa mothe we become people who can really worship. Again, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩkuo, kũgocagĩrwo Ngai na gũgakumĩrio Ngai, tondũ nĩkuo hekarũ ya Ngai. But again, it's also good to say that mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Na hekarũ ya Ngai kũu nĩkuo kwagĩrĩire kumaga ithima cia maĩ me muoyo, maĩ mangĩnyotora andũ na mangĩguna ũhoro wa ũthamaki ũyũ twĩtĩirwo wa Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Na nĩ ũndũ ũcio, even as we offer any worship to him, no wega kwĩririkania atĩ rũgoco rũkinyanagĩra rumanĩte na ngoro theru na ngoro nginyanĩru. Na kuoguo kwĩhotha mbere harĩ Ngai nĩ igongona rĩkenagia Ngai rĩu rĩatukanio na mĩgambo ĩrĩa tũhetwo. Rũgoco rũu rũgagĩkinyanĩra na rũkarehe riri harĩ rĩtwa rĩu rĩa Ngai witũ. Na kwa hivyo, as we sing as a church, as we worship God as a parish, nĩ wega kwĩririkania this is an eternal ministry, it is a great ministry. Mũini ũngĩ akĩina aguũrĩirio nĩ Ngai akiuga rwĩmbo nĩ kĩhoti, ũngĩrũina rwega nĩ rũringaga ciama na rũgatũma Ngai eke maũndũ manene, nĩ tondũ aikaraga rũgoco-inĩ rwa andũ ake. Jina la Bwana litukuzwe. Mũini ũngĩ agĩkĩina akiuga harĩa Ngai arĩ maũndũ nĩ mathiaga wega. And therefore, if the Lord harbors in the praises of his people, gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩgĩkĩka, nĩ tondũ Ngai hamwe na andũ ake. Na nĩ wega kwĩmenyeria mũtugo ũcio, na nĩ wega kwĩruta mũtugo ũcio wa gũkumia na kũgoca Ngai na nyĩmbo. And I really thank God that ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra ũmũthĩ. Nĩ ngoretwo ngĩrirĩria atĩ korwo no tuone ũnene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyĩmbo citũ, tũngĩcinaga mahinda me mothe. Jina la Bwana litukuzwe. And I'm sure even the praise team, the choir,
tutikubataraga kuina nyimbo ingi andu mahoe iguire twaina nyimbo igire andu manjia kurikira, because there is power in these songs. Praise the name of the Lord. And I pray that the choir and the praise team mugiaga gukinyia horo uyu haha muthie na mbere na kwiruta nyimbo icio na ithue twirute cio na tugiage mahinda ta maya, na ni muona uria githomo kia buru no ndu uria wothe mwega ni uthiraga na ihenya. Riu urona ni thaa thita na nuthu ithiite, turabatara guikara thi tuhinge githomo. Koguo gemiai service citu na nyimbo, you know, quality songs, mwirute ona inywe mwirutanirie muno otoguo murerutire. Ndiramukorate guku tuku ukiruta nyimbo ici nigetha kugie na oguo kuhana. Tutindikei na mututindikiririe horo-ini uyu. Jina la Bwana litukuzwe. Ni murirugamaga haha mukaina tukaga kuhunjia, gukahonokwo ni tondu Ngai ni okire kuri andu ake na heja ngoro cia andu ake kugerera gwi hinya wa rwimbo. And therefore continue, we encourage you, we pat you on the back for this, but we still continue encouraging you to do that. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu jikaria moteine hethima-ine kia ontugi Erwa kuhonania Arwaru magagorogoda Au moteine Dole goshaga Ngai Wakwa nginya gore kahuroka More moya waru Iedeveve kaga moteine Praise the Lord. Njetekeriai na njira ya okuhe njarie uhoro ngwaritio rucini ukonie maundu maria andu meriragiria Ngai oka hakuhi nao. No ndumu andu meriragiria kuhingurirwo mirango otoguo Paul na Sila maigio korokoro ni merireirie mone mirango eyo ikihinguka hario, ona kana minyororo iria yamohete gituikanga matuike free na makinyanire kuria mendaga gukinyanira. And I want to talk about 3 principles cia uhinguri wa mirango. Maundu matatu tu tondu mothe ni turaigite tutiguikara. We just want to highlight maundu manini makonie ndeto eno tureka mothe, and I want to believe the Lord is going to bless us. Undu umwe utumaga murango hinguke ni gukorwo wina cabiria njagiriru cia murango ucio. Niguo tukugaga rucini, having the right key for that door you so much wish it to open. Gukorwo wina cabi iria njagiriru
Ndinama andu aya othe ngari iria ciĩ kũrĩa andu mena cabi, no mũndũ arĩ ona cabi ya ngari yake, na ngari ona ingĩkorwo ihanaine na ĩngĩ, cabi ya ngari ĩno ndĩngĩhingũra ngari ĩno ĩngĩ. And therefore, according to the door, kana kũringana na mũrango ũrĩa wĩrirĩirio hingũke mbere yaku, kaindĩrĩ caria cabi ĩrĩa njagĩrĩru ya mũrango ũcio. Mwathani arogocwo. Caria cabi ĩrĩa njagĩrĩru. Ũndũ ũcio ũrona ũhana kĩhingo harĩ we. Getting the right key, you will not need to struggle again. Nĩ tondũ no kũhingũra na cabi ĩyo wĩnayo mũrango ũcio naguo hingũke. Mathayo 16 mũhari wa 19 nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga these verses o kũhutĩrĩria kũhĩtũkĩra. Nĩ ũrĩa Jesũ oigire nĩ ũhetwo cabi, nĩ ngũkũhe ihingũro. Mwathani aheo goci. Nĩ ngũkũhe kĩ? Ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ. Na kĩrĩa gĩothe ũkoha gũkũ thĩ, we wĩna ihingũro iria njagĩrĩru, kĩrĩa gĩothe ũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩgeka atĩa? Nĩ gĩkohwo. Na kĩrĩa gĩothe ũkohora nĩ ũndũ wĩna cabi ĩrĩa njĩku atĩa? Ĩrĩa njagĩrĩru. Kĩrĩa ũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkagĩa na vĩvo na igũrũ kĩohoke gĩtige kuohwo rĩngĩ. The power of having the right key in your hands. Praise the name of the Lord. Na maũndũ mamwe nĩ megũtũũra me mahinge harĩ we until you discover ũndũ ũyũ wa kũgĩa na cabi ĩrĩa njagĩrĩru harĩ mũrango ũcio ũrenda ũhingũke. Isaya ĩrĩa tũthomire 22 mũhari wa 22 nĩkĩo kiuma kiugo kĩa gũtũtongoria. Isaya akĩaria ũhoro wa ihingũro icio na njĩra ya ũrathi kana njĩra ya ũnabii, akiuga kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi rĩ, ngakĩigĩrĩra kĩanda-inĩ gĩake atuĩke mũhingũranĩri na gũtigie mũhinganĩrĩria na ahinganagĩrĩrie na gũtigie kaĩ wagĩteo kaĩ oro rĩrĩa tũroka gũkĩrĩkia na gũtigie mũhingũranĩri ona arĩa. Endelea hapo mbele. Na ndĩmuohorere handũ harũmu aikare ho ta mũcumarĩ ũhũrĩirwo handũ, atuĩke o gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩriri thĩinĩ wa nyũmba ya ithe. Praise the name of the Lord. Ĩno ũcio ũngĩ kĩhingũro. The moment you understand the power of the key, nĩkũririkana I think nĩ mũcemanio wa Wednesday ũmwe twaragia atĩ mũrango no ũngĩkorwo wĩ mũnene atĩa, ũhingũragwo nĩ gacabi kanini mũno, na ndũngĩtiria hinya wa gacabi kau kanini. No gũkorwo we ũtarĩ na gacabi kau no gũtũme ũikare nja no tũũre nja, kana ũrute wĩra mũnene mũno ũtukũ wa gũcaria arĩa acinĩrĩri the welders magũtinĩrie mũrango ũcio, tondũ gacabi karĩa gakũhingũra kĩgera kĩu ndũrĩ nako. Praise the name of the Lord. Mwathani arotũmenyithia ta kanitha where to get the right key for every door that we wish it to open before us. Revelation 1:18
Nĩ ũhoro wa Jesu, nĩ tondũ Jesu nĩwe weranĩirwo na nĩ Isaya atĩ ciande-inĩ ciake ũhoro wa ihingũro cia maũndũ na gũtikagĩa thutha wake mũhinganĩrĩria ona ũrĩkũ wa ũndũ o wothe. Jina la Bwana litukuzwe. Gũtikagĩa, when we get the right key, gũtirĩ mũrango ũtangĩhingũka mbere yaku tondũ ahinganĩrĩria othe Christ dealt with them with finality. Jina la Bwana litukuzwe. Johana akĩheo ũguũrio gĩthima-inĩ kĩa Patmos, akĩrwo nĩ niĩ ũrĩa wĩ muoyo na nĩ ndakuĩte na nĩ niĩ ũyũ ngũtũũra kĩ? Ngũtũũra muoyo kinya tene ona tene. Nacio ihingũro nĩwe nacio, nĩ niĩ ndĩ nacio, cia gĩkuũ ona cia kwa ngoma. Praise the name of the Lord. Ihingũro ciĩ thĩinĩ wa Kristo, they are in Christ. Na Johana akĩheana ũguũrio wa Jesu ũcio, akiuga Jesu ũcio nĩwe wakuĩte na nĩwe ũgũtũũra tene na kĩ? Na nĩwe ũkuĩte hingũro. Na to ihingũro cia oro ũguo, nĩ ihingũro cia maũndũ marĩa mathĩnagia andũ, cia kwa ngoma ona cia gĩkuũ. Praise the name of the Lord. Tondũ mĩrango yothe harĩ mũndũ kana mũndũ wa Ngai ĩhanaga tarĩ kĩhingĩrĩria kana kĩhingo gĩa gũtũma ũremwo nĩ kũ advance. How I pray that we receive the right key for every door. Revelation 3 verse number 7. Yugĩte nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia, mwandĩkĩre ũcio mũraika wa kanitha ũcio, ũmwandĩkĩre ũmwĩre ndeto ici. Ũguo nĩguo oiga ũrĩa kĩ? Ũrĩa mũtheru. Praise the name of the Lord. Ũrĩa mũtheru, that is number 1. O ũrĩa wa, who is true, the one who is true. Ũrĩa wĩna kĩ? Ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi. Ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gwĩka atĩa? Wa gũkahinga. Praise the name of the Lord. So any door that the Lord enables you to open, gũtigĩaga na mũndũ ũngĩ ũgoka kũkahinga mũrango ũcio. Because the key that you have, ĩrĩtwo atĩ ũcio ũhingũraga, gũtigĩaga na ũngĩ wa kũhinga ũndũ ũcio. Na ningĩ akahinga na gũkaga gwĩka atĩa? Ũngĩhingũra. That is Christ. Praise the name of the Lord. Having the right key. Luke 11 verse 52 yugĩte o ta Matthew ĩrĩa twathoma, nĩ ngwaria ũhoro ũcio no ti thaa ici. Na no tũthome John 20 verse 19. John 20 verse 19, that's another verse I may wish you to get. John 20 verse 19. Kagũcithianga nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. John 20 mweri wa 19. Ningĩ mũthenya ũcio wa kwambĩrĩria kiumia, gũkinyĩte hwaĩ-inĩ na mũrango kahingwo kũu arutwo marĩ. You can be rocked. Nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi, Jesu agĩũka. That is the key. Bwana Yesu asifiwe. Arutwo a Jesu mehingĩire karumu nĩ ũndũ wa guoya. No karumu gaka rĩ, ũcio kĩhingũro, he who is the key comes in. Praise the name of the Lord. Jesu agĩũka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ akĩmera atĩrĩ, gĩai na kĩ? Gĩai na thayũ. Nĩ tondũ ũcio we kĩhingũro, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũhingĩrĩria nja age gũka harĩ andũ ake marĩ. Praise the name of the Lord. Na nĩ ũndũ ũcio ĩno ĩratwĩra, this verse should communicate to every one of us, atĩ
hau uri urona uhingiirwo, hau uri wina guoya, ni mirango we no mirango urona, no Jesu ndoi mirango iyo tondu niwe bunguro. Jina la Bwana litukuzwe. We niwe wina kihinguro na ndabataraga kuhingurirwo ni mundu tondu niwe cabi ya kuingira kundu kuu. Jina la Bwana litukuzwe. And we need to understand this. We need to understand this power of using the right key. Ukorwo na ivu na hinguro iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa kĩhingo kana mũrango wothe ũrĩa ũrona ũrakũgiria ku progress. As we sing, as we worship today, understand the right key. You need it. It is the powerhouse. Those more. No one totaravatara Jesu ni ũndũ wa ũrĩa ũhana, but you need Christ. Jina la Bwana litukuzwe. Ni ũgũtũũra njera na guoya. Ni ũgũtũũra kũu ũrĩ maũndũ-inĩ magĩkũhĩngĩcaga until you understand. Atĩ ihiga rĩu ũrona, rĩu ũdespaicaga, rĩu rĩairirwo nĩ aki, rĩu rĩanyararirwo, rĩu rĩonagwo nĩ andũ rĩtarĩ na bata, rĩu ũtarĩ wageria nĩ ũndũ wa mũtugo wa gwaku. You only need that key to open that door. Praise the name of the Lord. You only need that key to unlock that which has been closed for you or in your situation. Number 2, it is the power of relationship. Mathayo mũgwanja mũhari wa mũgwanja na wa inyanya yugĩte hoyai nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũheo. Mathai nĩ mũkuona. Ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Mũhari wa inyanya ĩkoiga atĩrĩrĩ. And this is the promise. And this is the assurance. Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ ekaga atĩa? Nĩ aheagwo. Na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Praise the name of the Lord. Kwenda kwĩra kanitha, because we want to go with the speed, atĩ maũndũ mamwe mĩrango no ĩkorwo ĩ mbere yaku no ndũrĩ na cabi. Kĩrĩa ũrabatara nĩ gũkorwo wĩna relationship na mũndũ ũcio wĩ mwena ũcio, tondũ wĩ at the masses ũcio wĩ mwena ũcio wa mũrango. Angiuga ndũkũhingũrĩrwo, shauri yako utakaa nje, ũgũikara na kũu nja. No Jesu akiuga atĩ Mathai, ringai mũrango nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũhingũrĩrwo. That assurance, you need to knock. You need to have a relationship. Tondũ ningĩ ndũngĩkĩhingĩrĩrwo mũrango wothe ũtarĩ na relationship ya ũcio mwena, tondũ ũcio nĩwe wĩna cabi. And again I point you to Christ again. Tondũ Kristo niwe mwene cabi, na rĩu kũrĩa arĩ nĩ ũrabatara mathe nĩgetha ũmuone, nĩ ũrabatara hoe nĩgetha akũhe, nĩ ũrabatara ringaringe mĩrango nĩgetha mũrango ũcio ũhingũrĩrwo. Ũngĩgĩũka hau hihi ũgĩtũũre ũgĩũkaga kanitha, ndũkaringaringa mĩrango ya kwa Ngai, kwa Jesu ũhingũrĩrwo. Mama ũrĩũkaga na ũkainũka ũguo tari. Ũma kĩmĩrũ. Mũmĩrũ oigaga ũma ũgatũũra bu o ũgu. Praise the name of the Lord. Ũgũtũũra ũguo, mĩrango ĩgũtũũra ĩhingĩkĩte harĩ we na ndĩkahingũka, tondũ Christ, other than gũkũnengera cabi kana ihingũro cia gũkũhingũrĩra, he is also seeking a relationship. Praise the name of the Lord. Na no relationship nĩ ihingũrĩire andũ mĩrango mĩnene mũno. Ona thikũ ici kwĩna statement kĩrathiĩ kũndũ na kũndũ atĩ you must know people. Nĩ ũraiguĩte statement ta kĩu gĩa kũ-intimidate andũ atĩ no nginya ũmenye nũ. Ona rĩngĩ andũ makarũgamio nĩ mũborithi, ngari ĩgoka karũgama, wewe lazima ujue watu niki. Unajua ni nani umesimamisha?
You must know people. Positively in that, irakwira umenya wina relationship na andu amwe ndurabatara guthinika. Although that is not an opening for irresponsible behavior. Praise the name of the Lord. You need to have a relationship. A relationship, and Jesus has continued inviting us. On Revelation 3 verse 19 and 20. Revelation 3 verse 19. You get the oria othe nyenda nĩnjĩkaga atĩa nĩndĩmarũithagia na ngamaherithia tondũ ũcio no kĩgĩe na kĩ ũkĩgĩe na kĩo wĩrire tondũ kwĩrira nĩkuo kũhingũragĩra mũrango wa relationship. We cannot come to Christ without going through repentance. Verse 20 ekoiga atĩrĩrĩ nũngiĩ o mũrango-inĩ ngĩũringaringa mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũra mũrango nĩngũtonya harĩ we. Praise the name of the Lord. Jesus is a gentleman. Gũtirĩ hĩndĩ akebos mũtũrĩre-inĩ waku ona akĩriragĩria ũmwĩnengere no mwĩhe. He so much wishes you to develop and grow a relationship with him. Jina la Bwana litukuzwe. Na relationship hiyo ni anatũma andũ mahingũrĩrwo mĩrango mĩnene na mĩingĩ. Tondũ kwĩ kũndũ kũmwe ũrabatara kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ ũkerwo come in ona ndũkũrorwo kana wĩna bomu kana nĩ ũkuĩte silaha ingĩũraga mũndũ nĩ tondũ wa gweta rĩtwa fulani ũkaihingũrĩrwo kĩ mũrango. How powerful it is to have Christ in us, because having Christ in us gũtirĩ mũrango ũkehinga mbere itũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We need to develop a relationship. Na kĩu nĩkĩo gĩateithirie Paul na Sila in our third aspect of a door to open. Andũ aya nĩ mahunjia, nĩ mohwo, nĩ maikio njera. Amohi nĩ mamoĩ tondũ mũndũ ũrakuoha nĩ ũramuona. Amaikia njera nĩ mamoĩ tondũ nĩ mona aya nĩ matua itua rĩa kĩ rĩa gũtũikia njera na nĩma rĩu nĩ twekora twĩ njera. We are in prison. But he tũndũ tũigana ona ngwenda kũrĩkia natuo tũkoniĩ ndeto ya hinya wa ũhingũri wa mĩrango. Tũiga rĩa mbere mũrango no ũhingũke nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna the right key. Number 2, mũrango no ũkũhingũkĩre nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo right relationship. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. But number 3, mĩrango ĩngĩkĩhingĩka rĩ na ndũrĩ na cabi na arĩa mena cabi nĩ ũramona na they are not willing even to come and open that door. Tondũ andũ akuoha Paul na Silas matiarĩ willing, matiarĩ na wiru ya kũmeka atĩa kũmarekereria kana kũmahingũrĩra njera. Nĩ ũrona akuohi tahutia cio ngĩmwĩre mũndũ akuohi ũmwĩre ũguo mũri no nĩ kũragĩa karugarĩ ndikwenda ũnyitwo nĩ kaũndũ. Akuohi na gũikia njera nĩ ũmoĩ. Yes. What will you do? You don't have any choice. Na wahota gũtũũra ũhoro-inĩ ũcio forever and ever. Na mũtikoige amen. Au mũtikoige amen. Wahota gũtũũra kĩũndũ-inĩ kĩu for a long time. But what did Paul and Silas do? Paul and Silas worshipped, sang, maineire kwanza version yakwa they sang hymns. Nĩ nyĩmbo mainaga cia kũinĩra Ngai. Na maraina number 1 arĩa mamohete makĩiguaga ithe tiguo tũthomeirwo nĩ maiguaga aya makĩina. So they never sang in silence. They sang loudly. Number 1, because they knew we have the right key. Praise the name of the Lord. Number 2, they had a relationship.
with Christ. Na tondu riu ni twagikora twi njera-ini ri, na aria matuikitie kuo nima ni turona mena cabi no matingituohora. Nima ni turona mena cabi matingihingura mirango eno. What do we need to do? We need to raise worship to the Almighty. Jina la Bwana litukuzwe. Tukwambararia Ngai in our predicament. Tutigukira ona twi njera, ni Ngai tukunenehia na tukumie. And I want you to see what happened. Suddenly there was a great earthquake. Tondu kigoco ni kiinainagia mithingi. Nduge ameni. Kigoco giothe kianainwo wega. Mithingi ni enyenyekaga. Na rekei ndimwire gwiraga andu a githungu tukerana kaundu ati mirango iria yekirirwo ni andu a Mukuyu ungirora miena-ini kwina pira igiri. Thetiguoi. Murango wake agakuhinguka ri na twage cabi ciaguo ri, niki gigutugiria tuthie muthingi-ini twenje tumomore? Tondu ndukihingurwo. Mundu uria wina cabi ndarenda kuhingura. Ona inene kese ana intention ya tuture njera na tuture kioho-ini kiu na tuture uruini ucio. Tondu ni mubango enaguo ena mubango ucio. Tukiri na wiki uriku tiga tudirire na the foundation. Praise the name of the Lord. And when you deal with the foundation, things change. Kukigia na earthquake. Kwagia na earthquake, the Bible records, so that the foundations of the prison were shaken. And immediately, the Bible records, all doors were opened. Hallelujah. Temirango yothe gikatia ikihinguka. One tari na cabi irocio ngi tari na cabi. Ona eneo ena mirango eo matari willing kumihingura, mirango ikihinguka because of the power of dealing with the foundations. Praise the name of the Lord. Foundations, they were dealt with. They were shaken and immediately all doors were open. Na tokuhinguka. And everyone's boards were unfastened. Minyororo yothe ria yohete andu aya ikiaga gwitiria hinya wa kigoco na hinya wa rwimbo ni tondu rurainwo ni andu mena relationship na mwene hinguro. Ritwa ria Ngai rirogocwo. They sang powerfully. Minyororo ria yamohete ikiohoka. Nothe magituika free. Na riu haha niho ndirenda kurikiria njugi atiriri. When that happens, when foundations are dealt with, utuikaga kiguni nginya kiacio makuohete. Nginya acio maguikirie njera utuikaga uteithio na kirathimo hario. The jailer aya mohete a Paul marahuka na haha ni ngwamba gucoka hanini ndimwire na muthikiririe ndeto ici. Muithikiriria tondu no gukorwo ni irareria mundu fulani umuthi. Muithikiriria wega ati akuohi undu umwe kuri ni mathiaga toro irocio ngi ni makomaga. They will get to sleep. But I want to ask you as a church, na umuthi ndirahunjia kahora ndiri na maundu maiki. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Akuohi makomari, what do you do? Paul and Silas understood the season. Aya mamohete mathie toro makiarahura kigoco. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kigoco giathie iguru na Ngai akumio ahingura mirango. Aya mamohete riria mokirire magikora andu aria turohete ni mekire atia? Ni mohokire. Na mirango to kuohoka nginya mirango ya njera iria turamaikitie ni hinguku ciothe. What do you do when
akuohi metoro kana you are still complaining. Paul matiainagira Ngai tondu matire na ndihio nĩ matihangĩtio ona rĩngĩ nĩ mauraga nĩ ũndũ wa iboko cia njaga iria mahũrĩtwo. They were under pain. No nĩ ma-understandire season atĩ andũ aya matũhũrire na matũikia njera rĩu nĩ mathiĩ toro. Ruo-inĩ rwitũ nĩ tũkũrwambararia rũkinyĩre Ngai mũmomori wa mĩthingi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ tũgũkinyĩria Ngai rũgoco rũrũ ona ongorwo rũroima ruo-inĩ, ona ongorwo rũroima ũru-inĩ na mathĩna-inĩ, nĩ tũkũrwambararia beyond the pain. Tũtigũthiĩ into depression, tũtigũthiĩ kũnegenera aya matuohete, tũtigũthiĩ rũgendo-inĩ rũu, tũtigũthiĩ rũgendo rũu rwa Shaitani endaga gũtwarithĩria andũ ake. Ithuĩ tũgũthiĩ rũgendo rwa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũgũthiĩ rũgendo rwa mwena wa Ngai, twambararie Ngai mũmomori wa mĩthingi. What do you do when your enemies are asleep? It matters a lot. Praise the name of the Lord. Tondu mũkuohi na mũgũikia njera agũikagia njera agĩkuonaga nĩgetha erorere kũnyarirĩka gwaku na hũre rũhĩ nĩ ũndũ wa kũnyarirĩka kũu gwaku. No ndakwĩra atĩrĩ, ũmenye ona agũikia njera kana agũikie kũrĩa arĩ no arĩkoma. What do you do when he or she is asleep matters a lot. Arahũra rũgoco. Hĩndĩ ĩyo gũkometwo, hĩndĩ ĩyo andũ metoro, nĩ tondũ mĩthingi ya momoka na mĩrango ĩhingũke na mĩnyororo ĩtuĩkange. Rĩrĩa marĩarahũka matirĩgũkora njera. Jina la Bwana litukuzwe. Matirĩgũkora mĩnyororo-inĩ, marĩkora mũndũ muohore. Na handũ ha megere ngero nĩ marĩgũcaria makũrie, Paũlũ ũcio mũriganĩtie, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhonoke. Jina la Bwana litukuzwe. Makari, you know, this tells us the theology of atĩ mũndũ ũcio ũkũrehagĩra kũnyarirĩka niwe muohe makĩria ona angĩkũnyarirĩra ũthingu-inĩ. Are you getting that? Ti mũndũ ũcio ũrakũhe ruo nĩ tondũ wa ciĩko ciaku njega na ũthingu waku, ũcio niwe muohe mũno na nĩwe ũrabatara hingũro ici. If you don't present the keys of heaven well, nĩ ũgũte nginya ũcio. Praise the name of the Lord. Dealing with foundations. Dealing with a closed door. You can never either open it through the right key. Number 2, having a right relationship. Or 3, deal with the foundation. Tondu wa deal na foundation, kimurango kiu gigakwo at your own dictate. Eni uranyita horo ucio. Gigathondekwo na uria riu okuga. Tondu angikorwo ni kiamomoka ni undu waku ri, murango ucio ngoro ni ugucokio hau, no ucokirio na uria we ukuga. Tondu already nginya acio the jailers mokire kwe Jesu, mokire kwe Peter makibatithio, magituĩka converted, no nĩo mamohaga. Kaindĩrĩ ndũhĩgĩra maũndũ maya, butĩria ũcio ngĩmwĩre ũhĩgĩra maũndũ maya. Rũgamani na igũrũ twĩte andũ a praise team, na andũ a kĩgoco, andũ a kwaya, mũke haha mũtũtongorie na rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ, tũhoe tũrĩkie ndeto ĩno ya ũmũthĩ. Karibuni. Karibuni. Mr. James. Uka kwa Jesu ndukarege, nitwekererwa rwimbo rũu. Sono carege
arĩ haha Jesu mwene nake kuga twagutea Ngai miaraho eno waria na ngoro citu twakwambararia ni undu wa gutugaira rugai rwaku ona gutuhe irio ingiguna maroho maitu na ngoro citu ni ikwenda Ngai kuonjorwo na undu wa kiugo kiu giaku ni tondu amwe aitu Ngai marahĩngĩcwo ni uturo ni tondu ni marigĩtwo ni kugia na cabi kana kĩhingũro ya kũhingũra mĩrango ĩrĩa ĩ mbere yao. Amwe aitu mehatĩka-inĩ ni undu ni magĩte ngwatanĩro njega nawe mathaa mothe na mahinda mothe ũtwĩtaga nigetha tũgĩe ngwatanĩro nawe. Kwaga ngwatanĩro ĩyo ona merirĩria mĩrango ĩhingũke harĩo ĩgatũra ĩ mĩhinge. Twagũthaitha mathaa maya ma mĩaraho ĩno tũteithie gũtaũkĩrwo atĩ we Jesu Kristo nĩwe kĩhingũro, na rĩrĩa wokire wĩta kĩhingũro kĩrĩa gĩothe wohaga gũkũ thĩ nĩkĩohekaga ona kũu igũrũ. Kĩrĩa gĩothe kĩohorwo gũkũ thĩ na ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩaku ona igũrũ noguo gwĩkĩkaga na noguo gũikaraga. Help us to develop a right relationship with you, O God. Nowe waria na ngoro citũ atũririkania rĩmwe nĩ twĩkoraga ta Paul njera na mĩnyororo-inĩ ya maũndũ matiganĩte, either nĩ mĩnyororo ya njiarwa kũrĩa twaciarĩirwo maũndũ matuohete na arĩa matũikirie kuo marĩ ona cabi icio, and they are never willing to open these doors for us. Maũndũ-inĩ mamwe magaikara tarĩ makĩmerera harĩ ithuĩ, na arĩa matũikirie kuo magatũra mahũraga rũhĩ hĩndĩ ĩrĩa tũranyarirĩka.
Paulo na Sila mekora ũguo nĩ kũgoca makũgocire na magĩkwambararia gũkĩgĩa gĩthingithia kĩhetwo hinya nĩwe. Mĩrango na pillars cia njera ĩyo mohetwo gũkĩmomoka, mĩrango ĩkĩhingũka, mĩnyororo ĩgĩtuĩkanga, na wacio maikĩtio kũu makĩohoka na makiuma marĩ andũ free. Help us, oh God, nĩgetha Ngai tũkũgocithagie no ũtũũro ũyũ tũhete, na kĩrĩa gĩothe kĩhana toguo Paulo na Sila maikĩtio njera gĩtikagĩa na wĩra rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ ũgakorwo tuohorete. Gĩrathime kanitha ũyũ, no tũrathime ithuothe, no tũririkane ũririkano-inĩ waku. Kiugo gĩaku kĩroruta wĩra, kĩrohingia wĩra wakĩo kũrĩ ithuĩ, na kĩrogĩa na ũkinyanĩru mĩtũrĩre-inĩ itũ. We seek you, O Lord, and we call upon you. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Ngai twĩharĩrie nĩ ũndũ wa kĩrathimo. Rĩu thiĩi na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana, ũrĩa ũtariĩ, thayũ ũcio ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩromũteithia gũtaũkĩrwo atĩ mwĩna Jesu mũrĩ atorania, nĩ tondũ mwĩna kĩhingũro kĩrĩa gĩa tene na tene. Kĩrathimo kĩu kĩromũteithia gũtaũkĩrwo nĩ hinya wa rĩtwa rĩu rĩake. Kĩrathimo kĩu kĩromũteithia kũgĩa na ũhotani wothe mwĩrirĩirie. Kĩrathimo kĩu kĩromũteithia mũhingũkĩrwo nĩ mĩrango ĩrĩa yanarũgama mbere yanyu ĩkagiria mũthiĩ na mbere. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mũhingũkĩrwo nĩ mĩrango ĩyo, na kĩrathimo kĩu kĩrogĩtũrania na ithuĩ mahinda mothe na kũndũ guothe, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, amen. Ũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩngwenda ũgwate guoko gwakwa. Njũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki. Ũgwate guoko rĩu na ndingĩmakio, nĩ wega njikare hamwe nawe, mwĩhoko wakwa
Hallelujah. Rĩu nĩ tũkwenda tũhoere gĩkombe gĩa cai. Na mbere ũguo nĩ ngũkiuga rĩtwa rĩakwa nĩ Esther, makĩria ũguo Kristo Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa cai. O rĩngĩ mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku ona wendo waku igũrũ ritũ mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhe service njega na ya magegania. Nĩ twatĩa na twambararia ona twagoca rĩtwa rĩaku itheru. Namo mahinda maya nĩ harĩ kĩndũ ũtũharĩrĩirie gĩkombe gĩa cai ona kĩndũ tũngĩrĩanĩria. Twahoya ũcitharathime na ũcitherie mwathani Ngai na nĩgetha ituĩke cia gũteithia mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhũtaga na ĩkanyota. Nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Let us appreciate the Lord. Nĩ tondũ wa ũrĩa twarana hamwe na ithuĩ. Hallelujah. Ĩro ũcio ũngĩ agĩe na wiki ya kĩrathimo.